Yes, Simon. Tako wanja sale nitukwirira muthenya wao muthe tukiri nake guku thiini wa studio cia Inoro FM. Hey. Joy, you are really a bully. Amolos, you umejua leo? How are you, Wanja? I'm fine. You good? Yeah. Oya merai tugire muno. Ni mathie. Enyo ni mwajikaria muno hau. Ni mathie. Yei. Unamera ni mathie. Ndamera afie iyo na inywire. Ni mutugire muno. Karibu sana. Asante sana. Acha nikuwekea kitu tuanze tena sana. Naona weko geithie mashabiki maku mena ni wakinya. Ndi mundu mukinyi goko ko Inoro mashabiki makwa riu mweterere muigu uria tureka. Karibu. Tuanze sana. Karike. Tako wanja sale. Wanja asali. Mtoto wa Kiambu. Yenima. Nemathie. Modongo ire no tamorogi. Modongo ire no tamorogi. Ocio takwendagira wega. Tarikigenya na kereko. Bondo si atange kuigerera. Onage guthakia mwugage. Tondu ni methe kwa arabu. Ukamenyaga ane hiti. Ehumbete roharo amburi. Riria mora anyua. Kanyoni igakwa ithaithe. Na riria kwario gathima miario kuria andu mataheagwo ndeto andu acio ni mathie waende sana ni mathie Tuko Facebook live Inoro FM tushare nigetha ngoro kitambara role marithini wa mitaba tena mundu wetwa Jomo. Good afternoon. Kore kwendete ona miramo yakoro thiine ihoire muku angikwenera kiria kuria na haria kiagaga kamweke gothe kimenyage tiko andwa igego nirithekagia itimo kikura cho kinguoni mwako moratano atuike tho yaku riria mora anyua kanyoni igakwa ithaithe na riria kwario gathima miario kuria andu mataheagwo ndeto Jamo itu. Pokana. Sha. Ogerewe irworere pokaga atakenda kuona githerema akenaga ore na thina andu ingi thino mari hinga na tondu kuigwa magia wiru matiwe mari umereirie nikurumia mbato itukiire ugigakinya hau uri riria mora anyua kanyoni igakwa ithaithe na riria kwario gathima miario kuria andu mataheagwo ndeto Johnny Shike na kuona sana tuna make it when you doing smart girl just that do when you do. Vanessa wairimo kushare tuna make it. Thank you Joy wa Morugi shwa. Wageshi wakagore karibu tena sana. Victor Jokira kuona tena sana uko ndani ya mtabo smart girl just when you doing magishi. Wajigwera weiru weguna nake ate wajigwera weiru weguna nake ate wajigwera weiru weguna nake Joy wajigwera weiru weguna nake wethera iranda cianda ciake kayo kwenda gukua tene neke ane ngai okera athimanaga onge mathina ngereire onge thaithaga ngai andeithie ukihoyagira
muthenya owetere ire ihinda rĩaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni igakwa wĩhithahithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto Mtoto wa Kiambu. Wanja asali mtoto wa Kiambu. Usiga igwadani. Skiza tu. Kareti dakika kenda ya dedha kenda. Good afternoon Nikizangila na kuona tena sana Estadu. Ruth Wanjiko na kuona Lydia Njokia wa YouTube English Kijomo. Wagesi wa Mpesa Kiambu wa Boy James. Estadu. Moikia mwanambi. Dira hurira mwendo akwathi mweno ndemumenyithie. Dira hurira mwendo akwathi mweno ndemumenyithie. Uria ndimwendete na gitumi gia gutuma ndikimwende nigukorwo ndathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ na nĩanũmbũyagia nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka ngĩkĩona na ndĩmũĩ ngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wandane tu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ ngĩkĩona na ndĩmũĩ ngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wandane tu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ Etagwa Wasani. Toto ya Kiambu. Ati mnataka kuchoma studio, wacha tuchome. Ngai nĩndũmĩire mũika kuma igũrũ wa gũkĩnyendaga kũrĩ na thĩna na gũtarĩ nĩ wanjigua gũkwenda na wakorwo atakinyanĩire ikĩro ta irio ngĩenda na harĩ niĩ ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri no ngĩkĩona ta ndĩmũĩ ngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo andana tu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũĩ ngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo andana tu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ Nĩndire ũiru na mũndũ wakwa ndingĩgereka nonge angĩgĩkorwo tigwo wĩtagwo wendo nonge make mũno na no nyende angĩgĩkorwo tigwo wĩtagwo wendo nonge make mũno na no nyende ngĩrwo ũyũ naguo ndinaguo ũngĩgĩtwo atĩa tondũ nonge karirwo nĩ gũkĩrota ndĩrarota kana hihi ngara nyumĩtwo nĩ ngoma iria cia wendo no ngĩkĩona ta ndĩmũĩ ngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo kandane tu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũĩ ngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo kandane tu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ Aya Etagwa aya Natandoyo wakwa nenda kimwandira fio na ngerekia Natandoyo wakwa nenda kimwandira fio na ngerekia Nandioriria mundu ngimwenda kagwo ndio ndikwenda gutaro Digai totindekane okore tugaitanirira Oyo ni wakwa tanyitanire tagekona mukongogo Ngĩkĩona ndĩmũĩ ngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo andana tu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ ngĩkĩona ndĩmũĩ ngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo andana tu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ Wanja Asali toto ya Kiambu in the house. Dake de kire kaida da toba shabiki ma wanja. Tuli kure mwa Facebook live to share go share. Nema die. Yeah. Sure. Kuma twaranĩria nawe baby twatinganĩra na thayo tũkĩrĩkanĩra wakinya ũnjĩre wagĩkirire nĩkĩ wandie tondũ ndũcokire kũnjarĩria kaenda kũhĩtĩirie atĩ ana nduge na ana njuge cari ũnjohere
ta mugambo cio ari kiasa wakuri rurumaga Wone mohe uteta utasia ireta wakuri aisi Sweetie, oh no na mabone kuyanja renge kwesira genga igwakanga okyayo ya yiga kenji horangoro agekirira nekewanie tando nasakira konjareria aenda koheteiria te ananduge ananjuga sari ojohere igwama sha atu anasema hiyo style ni supu. Asante sana. Inakafiti sana. Neva kapiti. Agora gode mwero. Wanda kwena tena ngondure githimi. Wandore umbaga ngoro theinye. Tunge gasamania ningakena. Negwa onyumborire mahetia. Agekirira nekewanie. Tando nasakira konjareria. Aenda koheteiria te ananduge ananjuga sari onjohere wakati nigeinde kama mwana wathika baba njoo nakuwa na John Shikegwa salimika sana sha menyara ndakondeta switi niwo nditwire muturire nimwe ngiraga ngariro takana agekirira nekewanie tando ndacokire kunjariria aenda kuheteiria te ananduge ananjuga sari onjohe wanja asali mtoto wa Kiambu Joy gabo acha sawa tudi Juga yako kana yake yako Jomo wa Joy niko nataka kusikia kiwega uko kuna soprano ito akuake tiga na inohoro cio ndagike wanyiri na wakuni otagathi hapo nende tuta dakika mbili Naikarira mugamba waikombe Chataraira mukwana vanga na manga thaganie mamingo kianda Chataraira mukwana vanga na manga thaganie mamingo kianda Igwani Okay Maliza rudisha hiyo sauti Leo umenijenga sipendi kusema nimemjenga sana Leo umenijenga Nataka wanaume tu hapa Sirudishe Ndio niko na mpingi Niye njikaraga nde nyiki na ndirenda na wakonjerera Reke ngukuria na gitio na makana niwe gotuike wakwa Reke ngukuria na gitio na makana niwe gotuike wakwa waikawata wega biũ na itakundĩte onake mwanake nĩwe wahenirio kĩndindia kwa nyungu etereire reke ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩwe gatũikaranie reke ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩwe gatũikaranie etagwo asali toto ya sha wana wakinya kwa inoro wana wakinya kwa inoro githiria Joy wa macari
nyathira ona Jomo wa nyathira na ma ni arata kwega muno ona Jomo wa nyathira na ma tondu ni arata kwega 1 2 3 okay Astrogida ndona mundu gwitwo Baba Soroge we no ria atoikia ritho guo ntuthikirie moro tucokererie bas na Baba Soroge ni akwitwo ni andu a Facebook ni wonire kanyamu kau Baba Njoroge kwirito atia nganga Njoroge ya jigwa tagwo Bernard Mr. Baba Bernard Father Bernard eto brother Bernard comment dada no kumuthomera comment jo nyumionire eko goco hau ena comment kuritio atiriri ndonga ngatu ndahera nganga haria nganga bas nganga amenye hena comment ikuritio mukosua nganga akigogwa kofi moja hizo maraka hizo news ni murajigwa turakuigua hitha wa Njoroge kuhana atia ni mwagaithika mera ho twina thayo mwingi okay ina wagaceri kuhana atia tina uru niguonete ndumiriri iyo na ndatuma icero ciakwa wita macokio ni ndumire in fact ni ndumanire ogatene icero ciakwa ni cirathuthuria mwanake ucio wandikire ndumiriri iyo ukigogwa kofi moja hizi soma hizo habari haraka tondu kuringana nake enda thome mohoro ma ndagika 5 na koguo tutingithoma ma 5 so riu ni ndumanire ni akugirwo ni arethwo na ni aratuika ni waira icio ciana kuu guo ireko ona hengi randikitwo ya mjini kiharo uguo uria kuria kwangia ni thakira na ndagika imwe mathaa uramenyithio ni Inooro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria a makanitha na mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Kajiado ya rũgongo nĩ mathaganĩtie mũcemanio wa gũcirĩra njĩra cia kũgacĩrithia thayũ. Mũcemanio ũcio ũrehete mbeũ njĩthĩ oro rĩrĩ makoretwo makiumĩra hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũtetia mĩbango na mĩtaratara ya thirikari ya gatano. Na hĩndĩ ya mũcemanio ũcio ũrĩa ũrekinyĩtio nĩ maobitha wathani wa matũra nĩ maiguanĩire gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ na gũtuithania maũndũ marĩa makoretwo magĩtetia kuma kũrĩa Kajiado. Kabini wa Cuka wa Kĩarĩ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Rungai Kajiado ya rũgongo nĩkuo atongoria ngathĩ itiganĩte thirikari-inĩ, atongoria a kanitha hamwe na mbeũ njĩthĩ magĩte na gĩikaro na muoroto arĩ wa kwarĩra mĩtaratara ya kũiga thayũ mwena ũyũ. Mũnini wa kamishona Kajiado ya rũgongo Yusuf Mohamed ni umwe wa arĩa mararĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Pamoja na ofisi yetu kuweza kufikiria na kuona wadau gani tunaweza kuita na tunaweza kuungana na washikadau wote ili tuweze kuja na mikakati ya amani katika eneo la Kajiado North, na pengine tuwe ni Kajiado North ikuwe ni sub-county ambayo watu wanaweza kuiga Kenya nzima katika kuangazia amani. Nĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ gũkũrĩkanĩte atĩ thĩna mũnene ũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo marĩ naguo arĩ wa kwaga gũthikĩrĩrio, ndeto ĩrĩa irehaga kwaga kũiguana gatagatĩ-inĩ kao na atongoria. Taswira yetu ni vipi tutaweza kuwa sikio kwa vijana wetu. Shida moja kubwa sana vijana wanalia ni kwamba wao hawasikizwi, na sisi pamoja na wafanyikazi wa umma wenzetu katika Kajiado North Sub County wote kutoka serikali kuu na kutoka serikali ya county tumeamua na tumejitolea kwamba sisi tutakuwa sikio la kusikiza vijana. Kwa kweli vijana sisi wenyewe tumetaka wazazi watusikize,
tumetaka watu wa dini watusikize, tumetaka serikali tusikize, lakini mostly inafika mahali inakuwa ni kama sisi wenyewe hatuna kitu ya kuambia. Kama hatuna kitu ya kuambia na tunaambiwa sisi ndio kesho na kesho tunaona ishafika, basi tutasema lini? I think that it's a good opportunity now to work with the government in a recognizable manner to call a spade for a spade. If there's any allegation that you have as a government official, please give us the truth. Because we just want the truth. Thutha wa mĩario ĩno, atongoria a kanitha nĩ meranĩire kũhunjia thayũ, ũrũmwe o hamwe na ũiguano, ta ũrĩa mũthikabu Daniel Kwesi aratarĩria. And we are ready to go round and have convene meetings for dialogue between the government, between our youths, between our parents, and between even our professionals. Everybody included. We want everybody to come on board, and we are ready to do that work of convening all stakeholders, all the organizations that are working for peace in our country Kenya, that we can gather together and deal the matters national healing, peace and reconciliation in our country Kenya. Maya mothe arĩ meharĩrĩria ma mũthĩ wa gũkũngũĩra mũthĩ wa thayũ ũrĩa ũririkanagwo mweri-inĩ twerekeire wa kenda. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Tũthiĩ kũrĩa Naivasha kũrĩa namba ya arutwo arĩa mekũingĩra yunivasĩtĩ mweri-inĩ ũkĩte wa kenda nĩ ĩtanyĩtwo kuongerereka na gĩcunjĩ kĩa 30% abitha ministry-inĩ ya gĩthomo kĩa igũrũ Caroline Hunja oigĩte namba ĩyo ĩkuongerereka kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa kũnyihia marĩhi ma bithi ya yunivasĩtĩ. Akĩaria kũrĩa mwena wa Naivasha oigĩte mathukuru maingĩ ma yunivasĩtĩ nĩ mambĩtie kũhĩmbĩria mathomo megiĩ ũthundũri na mĩtambo ya kĩrĩu ta ũrĩa Ann Ngigĩ wa Nyamwara atũmenyithia. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩthaganĩtio mwena wa Naivasha gĩa gũcirĩra mathomo ma ngathĩ ya igũrũ, mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya mathomo ma igũrũ Caroline Hunja augĩte kothi iria irahũthĩra mbeca nyingĩ nĩ ithũrimĩtwo werũ na marĩhi merũ ma bithi makarĩrwo, ũndũ ũrĩa matanyĩtio gũkorwo kĩgucĩrĩria arutwo aingĩ makĩria yunivasĩtĩ-inĩ. Now we have rolled out the new school fee structure, and that is supposed to bring in more funding, considering that we are attracting more students, especially in specialized fields. For example, engineering, we have increased the number of engineering students per class or per university. Anyiti itemi kuma yunivasĩtĩ-inĩ itiganĩte maugĩte mathomo kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu marĩa moĩkaine na gĩthũngũ ta artificial intelligence, marĩa marĩrĩirio na njĩra nene thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ nĩ megũtigĩrĩrwo nĩ magacĩra thĩinĩ wa macukuru ma yunivasĩtĩ. Good thing is that AI has the capacity of making some of these resources that are otherwise unavailable. You know, if you had to go to the libraries and get books and things like that, you have to go to the physical library where it is. But now with AI, a student in Turkana can be accessible to the exactly same books that are accessible to a student in London. Right now, as we speak, I don't think we have enough AI literate personnel in the universities to take full advantage of this particular area. So we must build that capacity, and that capacity must be built by all of us, both from the Commission for University, but also at the university level. Capacity building mechanism must be put in place in the universities. And the main goal of the DAD is to support internationalization of higher education systems generally. And of course, the focus here from our office is to assist and to support the different programs with particular regard to Kenyan universities as well as to East African universities. Thĩinĩ wa macukuru ma university, arutwo merĩkanĩte gũkorwo matingĩarĩte mathomo-inĩ maya, anyiti itemi aya magĩtĩkanĩria atĩ harĩ bata wa kambĩini ya kũmokĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Thaa kenda iraitukia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũgomane na ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inooro FM. Amukira ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ mũthikĩrĩria wa Inooro FM na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria.
Bũrũri wa Kenya na wa Iran nĩ ũmbĩte kamĩtĩ ya hamwe ya kwarĩra mĩtaratara ya gũthengia mĩhĩnga ya kĩwonjoria na gũthengia mũkana wa kũhotomia thũgũrĩ ya macani ma kuma gũkũ Kenya nginyagia Iran thĩinĩ wa ihinda rĩa thikũ 60 ciũkĩte. Mũkana ũcio wagathĩkirwo kũrũmĩrĩra ndamathia ya kuruhanirie kambuni ĩmwe na ĩrĩa yendirie cai wa gĩkĩro gĩa thĩ na njĩra cia Google ũkĩrĩkana wa kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ngirigaca gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe akiuga mawatho nĩ mekũnyitithio na nĩguo kũhĩtana na tũrĩa nĩme thĩinĩ wa rũhonge rũrũ. Bũrũri wa Iran ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa bũrũri wa Kenya thũgũrĩ-inĩ ya macani wagũrire cai wa ciringi birioni 4.6 mwaka mũthiru. Iranian businessmen have told us that once we open the door, Kenya does not need another market for orthodox tea, that Iran alone can be able to take all the orthodox tea that we have. So it is good news. It will be good news once we resolve it to our Kenyan farmers, in particular the tea sector, that this issue is resolved. Gorono ya wonjoria. Nayo kambuni ya uheani wa kava ya ũtũro ya Jubilee nĩ rugũrĩtie mũtaratara mwerũ ũkũrĩkanĩte ta J-Force. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Jubilee Life Insurance Asman Mugabi agĩtarĩria mũbango ũyũ ũtanyĩte gũkinyĩra customers ao na njĩra ya thimũ, kũrĩa ngwatanĩro ya aheani a kava cia ũtũro gũkũ bũrũri-inĩ mahithũrĩtie kava cia ũtũro bũrũri-inĩ irũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 1.3, ĩndĩ makiuga nĩ gũkoretwo na ũhĩmbĩria mũnene wa kava ta ici gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ na arĩa marĩ mataũni-inĩ, ĩndĩ gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa andũ arĩa marĩ mawĩra-inĩ makĩaga kũhĩmbĩria mĩtaratara ta ĩno. This is a digital capability for intermediaries to be able to onboard customers and service customers. The purpose of this is to provide the best customer service to enable our customers experience Jubilee Life services in a digital way. Gorono ya wonjoria. Nao onjoria kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mathingatĩtwo gwĩthema gũkungia ũteti biacara-inĩ ciao, amu ikinya rĩrĩ nĩ rĩkoretwo rĩgĩthingithia rĩera rĩa kĩwonjoria mwena ũcio. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA Nderitu Mũrĩithi, ta ũrĩa mwandĩki witũ Patrice Simbili aratarĩria. Mũikarĩri gĩtĩ ũyũ wa rũhonge rwa ũngania wa igoti bũrũri-inĩ Nderitu Mũrĩithi nĩaugĩte atĩ nĩ ũndũ wa kũmakania kuona rĩrĩa onjoria merutanĩirie na biacara ciao, atongoria amwe nĩ macangĩire hanene kungumia ũteti mũru. Mũririkanĩre nĩ tũrabatara mahinda ma kũruta biacara ci mũtigagĩtũnogia atĩ kuma kĩroko kinya hwaĩ. Araria thikũ nini thutha wa minista wa wonjoria thĩinĩ wa bũrũri Lee Kinyanjui kĩgomano erega kĩa onjoria kaunti-inĩ ya Laikipia gũkorwo agĩkũmithia na njĩra nene atongoria arĩa maraungumia ũteti thĩinĩ wa wonjoria bũrũri-inĩ. Kama wizara sisi ni kuleta wafanyabiashara kutoka nje, wale wako huku tuhakikisha wameweza kuinuliwa na pia masheria ziwe ziko friendly to the business environment. Ngiripota Gorono ya wonjoria kuma mũciĩ-inĩ wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Patrice Simbili. Gorono ya wonjoria. Na riboti ya mwandĩki witũ Patrice Simbili nĩ atũtirihĩra marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya Gorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Gorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Tuakiatia pande hii bwana. Na nyinyi shida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong na mnai, mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Kimurano cia mubira wa maguru cia CHAN 2024 no irathie na mbere, no timu igĩrĩ tu harĩ gĩkundi ikwĩgatĩra tigiti wa quarter finals. And now it's nervous moments because we are hihi aharĩria mbĩtĩka ici Kenya, Uganda na Tanzania nĩmekũhota gwĩtiria marũrũ ma timu cia kuma mabũrũri ngũrani ma Africa na kũingĩra knockout stage. It's Daniel Mondi with a chance to shoot, takes a deflection, it's come the way of Ogam turns left, fires home,
Premier League. Kumenya maingĩ megiĩ CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro na tabarĩra ya kwaduka o mũthenya wa Jumamothi ũkĩreherwo nĩ mũgũre wa Karũirũ, The Super Lady na Generali Shohi Waitha Fethi. CHAN 2024 ũramĩiguĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Itajira atiriri, Njorua nĩ mũndũ kĩraga tene akaruta wĩra wake na kĩo ta wa gũtwara iria rĩa ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, dania, miraa na indo cia hardware. Nĩ umenyete atĩ Sifao Mobility nĩ marehete ngari ya gũkorwo makinengereria Shujaa, na ngari ĩno ti ĩngĩ nĩ ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakũrehera Njorua wĩra-inĩ. Ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tumerudi enda tena sana. Special dedication needed a tomerandari. Ona miambato na meikoro konde agiriria tokinye, reke ngumburire maendi ngoro yakwa nĩ ngenu. Wanjĩraga nĩ tũthiĩ ngona tarĩ itherũ, ĩgire thabarĩ ndaya yanjagio na ikinya rĩmwe. Wanjĩraga nĩ tũthiĩ ngona tarĩ itherũ, ĩgire thabarĩ ndaya yanjagio na ikinya rĩmwe. Joy Energy Nyoke na Big G Ndigucaga kũrehe ehe ndo ya injoire na batene. Hata sisikii vibaya. I know. Gũkũ-inĩ rokenenia mwithaga rĩmenyagwo nĩ mwene, mũikari gĩtina nĩwe ũĩ mwere agake, ndoraga mahũa maitũ ngarigwo nĩ njugĩte, ngaiganĩra na ngakena ngoiga wa mũndũ nĩ ũmwe. Wanjĩraga nĩ tũthiĩ ngona tarĩ itherũ, ĩgire thabarĩ ndaya yanjagio na ikinya rĩmwe. Wanjĩraga nĩ tũthiĩ ngona tarĩ itherũ, ĩgire thabarĩ ndaya yanjagio na ikinya rĩmwe. Kwa nini Joma unajiforce? Jiforce nini? Kwenda huko wewe uko na ma feelings. Hata watu wanasema Toka studio. Joma unajiforce. Hebu tuibe bibi wangu mpya. Sema ye. Oh. Bwana. We are here to stay. Hivyo. Ona sasa. Akiona mimi wacheni. Hata na huko. Igwe, igwe. Wacha usikie sauti sasa. Wacha usikie. Ya bibi wangu.
my love. Sokera hau mtu wako. Naye baki suka siko tingamae yangai na mobali nangai batalo mokaba mama tubalana tusuki sabila bela boya bato bikola yangai na sheri tukailindama naye baki suka siko tingamae yangai na mobali nangai batalo mokaba mama tubalana tusuki sabila bela boya bato bikola yanga ina sheri tukailinda ma Balingangai watalomo kaba mama tubalana tusuki samilo mela moya bato bikola yanga ina sheri tukailinda ma oh ngaina ya oh na yebi kombo ya bandate oh yanga inda ya oh ibalango ya bo bandate Ngaina ya oh na yebi kombo ya bandate oh ya ngaina ya oh ibalango ya bo bandate ibada aya ekejengo sango mama na piko dala payo poko na piko na tokongai na mama piko libonge na pokongai na mama piko na sanya ongai na ya na piko boya bandate boya ngai na ya ibalango ya bo bandate ongai na ya na yebi kombo ya bandate oyangai na ya ibalango ya bo bandate ajode wai kadu mesien ni draina robaro ojode wai kadu mesien ni draina abone bone banganga babele la donkie indi bakolo ya bando kibangala kazambe tanga etani bakolo nzoto bamemi makambo nalali mama nalali papa nalali mama nalali papa papa lolo banokie wapie papa lolo Ndo gihota uguo. Iyo kido gihota. Na kimande. Atukira ndio sisi tunaenda Babaloro. Artefatio golioko. Ide wanjera ganjoke yonne bisana marwa iria mona horono na inge moja mondo ari kumeno oryongeno tamuruthi ore aga madari gonya mashierema Zangi ya stadu na kuona recho jenga Vanessa Wairimo Mwata baba makoba kina kuona tena sana Ibantika rantika
Mwanga Jeff wa viatu Nyambu Kenya China kuona tena sana Facebook live dhini wa Inoro FM na kuona tena sana Smart Girl Ncheha wa YouTube Toti koroganererai tondo gukune Inoro na ndigiona munde ithuri kangwa tekeria twatara eraitu aria Ngai no ririkane ngwacetare na mururu ndengagarei Shere ya Mombasa nigetha nyonageiri ngaririkana muthenya wa githingithia gikinamete mihito iria wehitire ndigocokera mbica ciakwa mũrata ũgĩcuroria mbete yakwa ũkĩruta nĩguo wendwo nguo ciakwa ũkĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie Yetako Wanja Sali tumekichoki na kuona sana muru Wanja Sali mtoto wa Kiambu Wakashina kuona sana muru sema ni Karanja na kuona Shasha kwa mũrata ũgĩcuroria mbete yakwa ũkĩruta nĩguo wendwo nguo ciakwa ũkĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie Orikane muthikiria mwende na ukorwo thaa ici nĩ ũrenda gũthiĩ handũ harĩa ũrenda gũthiĩ ũririkane twĩna Wigo ĩragũtwara kũrĩa guothe ũkwenda gũthiĩ nĩ njĩra njega na thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki Wigo twende sana Ndoraga njugaga mwanake ateme mũrwaru no nĩmenyete mwanake atĩ ndũrĩaga ũkarĩa mũgũka ũkanyua gĩkombe ũkanyua kanuthu ũrĩagwo nĩ rĩkũ ũkanyua kanuthu ũrĩagwo nĩ rĩkũ ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 nĩ ũrimũ Let's dedication to Joy wa Macharia rwĩmbo rũu anyuaga ngiri ĩni kũrĩa nĩ ite nĩageragia nyama cia kuorota nginya mũtumia mwanake tarara nĩorire tondũ akũrarire akĩona ndũrĩ na future akĩhikio nĩ nyoko na magĩtherema makĩgĩa ciana ũgĩtigwo wĩ mbacara makĩgĩa ciana ũgĩtigwo wĩ mbacara ũnyuaga ngiri njomo ũkarĩa 50 ũnyuaga ngiri njomo ũkarĩa 50 nĩ ũrimũ ĩgũthiĩ Kajoy ĩgũthiĩ ingĩthiĩ kũndũ niĩ ndigwetagwo nyĩmbo iria njũru nginya tũmaĩ mwanake nĩ watũragire nginyagia gakuo mwanake ũkoragwo na kamwe ũnungaga thithino ũkanunga kanua wĩkĩra gatari wendo rĩtũratũ wĩkĩra gatari wendo rĩtũratũ ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 nĩ ũrimũ nĩ gũkũheta gĩtĩo mũno woka ũguo gĩgathiĩ gĩikũrũkaga gĩkare gĩgathiĩ gĩtĩo kana nĩ waragirwo mwanake no tũtimenyaga tondũ mataro maciari nĩ wamaregire na karega aciari magatihonaga wĩtuaga kĩmenyi we ndwendaga kwĩrwo wĩtuaga kĩmenyi we ndwendaga kwĩrwo ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 nĩ ũrimũ Rachojenga, good afternoon Terejeri mamake tutozi good afternoon San John Mukorogola wa Elementite wale wa Facebook Inoro Teresa Jenga how are you doing Henry Gates sana Kiambu
ndĩtithĩkaga nĩruo na ihera nienda na hĩtũkĩria netho cio-inĩ ũyũ wakwa niĩ wanja nyinaga rithu cio-inĩ ũyũ wakwa niĩ wanja nyinaga na wakinya mbere ndĩkuona ndĩo sawa ndirĩ na rugai na menyereire o wega igũrũ nĩohere aya hapo sasa iende sana madie sha ya korone ni wanja sali uhageria ya kanige garia na nganywa ndamenyeria thucia kwase na thukirira na ni mamu aki wanga yoraragio ni igoto na ni mamu aki wanga yoraragio ni igoto na wakinya barendia kuona ndio sawa ile na rugai na menyereire wega merage ogwo muigira acio ationdo ndi maira ajathi na iguru niohere ndi maira ajathi na iguru niohere aya Chomeni studio wacha tuichome anaenda washira na kuona sana Sera Simomero napenda wanja sana thank you bora hivi wakeno nyuma wako ngathivira otari ange yamuini negwa wera wako ngao emberia thona sendi oikera na nindi yatosigondi tongorano ya kweka inama yatosigondi tongorano ya kweka inama na wakinya ndio kuona ndio sawa ndire na rugai na menyereire wega merage ogwo muigira acio ationdo ndi maira ajathi na iguru niohere ndi maira ajathi na iguru niohere yani Caroline wewe shiko vais na kuona sana mtoto kwa shege banda unaona kuona tena sana giagi thank you Recho Jenga tuone sana ina mike Caroline na Marina ruai na dimagwata dinya kinywa tu magia ndeto na ndio thina ole hagero thina uri magare moru ole hagero thina uri magare moru ole hagero thina na wakinya mendia kuona ndio sawa ile no rugai na menyereire wega merage ogwo muigira acio ationdo ndi maira ajathi na iguru niohere ndi maira ajathi na iguru niohere ciao isha onore nyuma wako ngathira otari ange yamuini negwa wera wako ngaoemeria thona cio indi oikera na nende getosigondi tongorano ya kweka inama getosigondi tongorano ya kweka inama na wakinya ndio kuona ndio sawa ndire na rugai na menyereire wega merage ogwo muigira acio ationdo ndi maira ajathi na iguru niohere ndi maira ajathi na iguru niohere tago anja Toto ya Kiambu Patrick Kemari na kuona tena sana Sera Simomero thank you David Kariuki na kuona tena sana Evante Karantika Sera Si kwa wasitwire mukinye wikinyage ogithukirio ritwa onjambitie kundu guothe njui onjambitie kundu guothe njui kihoro tuga ti uhoro mukurihi niakurihaga wega kihoro ciarie wiganie na warikia thi ukagire mucara nĩmathie waende sana nĩmaroria konyuire kĩmũthĩ indũkĩrekaga na rimari gĩitĩke ũkĩnjambia no gĩthũkĩria rĩtwa na ndaririkana warĩ mũrata koko na rĩu nĩwe ũragia ngakua rĩ
ngaku enu tioro uga tioro okore hinya kore haga wega tioro ciaria wiganie na wari kiathio kagire musa iende sana Julia Wotha yanakuona sana Kelly Caroline good afternoon moto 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 na kila na kamera kwa tunaida dato haya okera wanja sali sasa ya kiapo sponsor aratakwa tanjira ikana mundo ndanyona goriro ndomanite ciama nyingi na thuri aya matiriro kobe ndomanite ciama nyingi na thuri aya matiriro butu onjeraga leo nyenda kongorera yomba kerere shua endarega kohikera ukanendarega Gefie endarega uka akidoro kitanogu twathoma na muiretu omwe twaruse tware ndogo muno baba wao negitanga na rebosi unene wiraine ruse ni andoa iragoithe na kimwira anyandike wira onjeraga leo nyenda kongorera nyumba kerere shua endarega nindarega kohikera ukanindarega irima te wanja uongee pako wachana na sisi ati nifanye nini Maria nisiseme wengine mtu ajitaje yeye mwenyewe twathomaga na muiretu gwetwo Joy twari ndogo muno baba wao negitanga na rebosi unene wiraine rose ni adua Joy ni adua Joy ni adua rire goithe na kimwira anyandike wira onjeraga leo nyenda kongorera nyumba kerere shua nendarega kohikera ukanindarega yalingelora naido wanyamoro tigetia ni kwenda uro tigetia hani huwa naido shwa shwa waitaka wa merema zipi wakabugina kuona sana jemuka waboi sitimono wakwa tiga konjekera wasiwasi ngaroine tendo nenderona ninge nenderaigwa ninde nanga jangaroine wa sitimono wakwa tiga konjekera wasiwasi ngaroine tendo nenderona ninge nenderaigwa ninde nanga jangaroine wai mwandwa sitine munogu waine nogete nigweterera wai mwandwa sitine munogu waine nogete nigweterera Recho Jenga mnasema hiyo sauti ni yangu ni mimi nimepatia hiyo sauti aya anarudisha okay nefa Esther Ashaja sitimono wakwa niene ngwandata tigakonda tindaoniwe bandondoragia woina mwĩhoko agũgatorania nawe sitimono wakwa niene ngwandata tigakonda tindaoniwe bandondoragia woina mwĩhoko agũgatorania nawe
sitine munogu oine nongete negweterera oi mwenda sitine munogu oine nongete negweterera Siti wanjerira Yokanji matwana newe Wendira mbarathi Wanjireria karatio Kadia kore maisha nongewa Toire gaina Siti wanjerira Yokanji matwana newe Wendira mbarathi Wanjireria karatio Kadia kore maisha nongewa Oi mwenda Sitine munogu oine nogete gweterera oi mwenda sitine munogu oine nogete gweterera ati wanja sali yako Junior na sana asante sana Julia Mwadhaya nakuona tena sana mdo itako Providentious Ndimo ani Jose Yerembe Mami maito imiro na konjiara mami na nengwa wale na thina mami kesagi akore anderi nanake mami maito nda manga kore anake mami maito nda manga kore anake Mami maito imiro na konjiara mami na nengwa mware na thina mami kesagi gya gwito nderi gakore anake eni mami maito nda manga kore anake mami maito nda manga kore Ora ini wake na kwaro wate Joseph mogoro Ora tuna sana Aya Yeye takoroga Gotira kendo ke muri aveno Koroga inago Takomanya mundo kwandete Mundo washira gyara maega Kea gako hoera wega Gotira kendo ke muri aveno Takomanya mundo kwandete Mundo washira gyara maega Kea gako hoera wega Hai yakoro Wawanjikoni yakwendete na koyole Ai ani wanja salide muenda tena ngora yothe eni ma tunakupenda sana mama tasimi asante wow jiguanga oru mororu ora matone kwekerondo korone koro aranagero Dakurwanira chandowe mwega Jiguanga oruwe mororu baby Ora matone kwekerondo Yoko Korone koro aranagero Dakurwanira chandowe mwega Ai yakoroga Wawanjikoni yakwenda tena ngoro yote Ai anie wanja salide mwenda tena ngoro yothe oi na mai nekoroga awatiko
kendo akwa tene na tene ikeno ciakwa heithagia gĩtĩo kũrĩ andũ no menyagĩrĩre ngoro yaku ngũtũra ngwendete kendo aku tene na tene ikeno ciakwa heithagia gĩtĩo kũrĩ andũ no menyagĩrĩre ngoro yaku haiye yakoroga Wanjiko nĩ ngwendete na ngoro haiye Wanjiko nĩ akwendete Urero wĩnĩte nyambere kana ta mũndũ wĩtagwo JP Jerikaire tugakuona takarore na ngo ciothe arawana nĩ karũtanie rĩtwa rĩako kananie wini aiaĩ hutia tahutia wĩigua rĩa gũtuma na tikura mũndũ wini maendia ũthukathuko nĩ wendo Rĩrĩa wonaga ngĩũka kwanyu kũhoya cumbe na cukari imaitakoragwo ndũmĩte wũiye ndokaga kwanyu nĩguo nguone hutia wega tahutia wĩigua rĩa gũtuma na tikũra mũndũ wini maendia ũthukathuko nĩ wendo Junior Dirojo mnacheka nyinyi Smart Girl Gender Jose na kuona sana nasema show iko top sana Peter Josh na kuona tena sana Serasi Mowero Raire masiuira mwere Nekoro ne baba wito Negotindia ng'ombe itarĩte oiye Choketa kwa nyurogirine oiye Hutia wega Tahutia wĩigua rĩa gũtuma na tikũra mũndũ wini maendia ũthukathuko nĩ wendo Gal Shiko atĩ rĩrĩa wonaga ngĩũka kwanyu koya cumbe na cukari timaitakoragwo ndũmĩte ũiye ndokaga kwanyu nĩguo nguona haiaĩ hutia wega tahutia wĩigua rĩa gũtuma na tikũra mũndũ wini maendia ũthukathuko nĩ 1 2 3 gamata kenda na ndagĩka mĩrongo ĩna na kenda mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. President Ruto kuga ndarĩ abitha wa thirikari ekũgitĩra harĩ mahĩtia ma ngukumio. Thirikari ya Kenya ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kwanja gũthuthurio nĩ Amerika ĩgĩcukĩrwo kũnyitana na itoi cia Al-Shabab. Akũrũ mwena wa Gatũndũ marauga matiramũkĩra kĩgĩna kĩa Inua Jamii. Wona cianda wega thaa 10 ĩrĩa ĩtigarĩtie ndagĩka 10 tu peke yake. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aukana mohoro macio na mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩa handa.
Joyce ateti kwenda gwakwa nĩ wendo watũmire niĩ ngũtware gwaku Joyce kuhereria twarie ndundu makĩoraga kũrĩa thire nĩ kũrĩa Joyce ateti kwenda gwakwa nĩ wendo watũmire niĩ ngũtware gwaku mũrĩro wa mũndaya tarana nĩ kinya guo kũmenya nake atĩ nĩ waikire Joyce ndũ mbere nĩkĩ makibiora ngũithia aya nĩ arĩ ngai wacokeka kerĩ aya Joyce kuhereria twarie ndundu matĩoraga kũrĩa thire nĩ kũrĩa Joyce ateti kwenda gwakwa nĩ wendo watũmire niĩ ngũtware gwaku mũrĩro wa mũgũndaya twaranaga na ikinya nyũkwa akamenya nake atĩ nĩ waikire wanja gĩtĩo mbere na mĩario mĩkinyanĩru na mĩkinyu Joyce mamenyo tũire gwakwa aya nĩ a nĩ wamũnyitithania mũrĩro wa mũgũndaya twaranaga na ikinya nyũkwa akamenya nake atĩ nĩ waikire wanja gĩtĩo mbere na mĩario mĩkinyanĩru na mĩkinyu Joyce mamenyo tũire gwakwa mũrĩro twĩna rũngĩ mũthiri ũyũ gwĩtwo makibi nĩ aragũithia mũndũ nĩ waigua makibi Gatongo nĩ waigua makibi nĩ ndaigua Gatongo mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra monaĩ hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma tathutũkania kũrĩa na ikombe naguo ngĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyota tũirio nĩ ngogo yaigua ruku-inĩ neke akũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo nĩguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ makibi nĩ agũithia habari nikuonete kabakio maitũ irimo thirano tukota munĩkoĩ wengo na ritũ ciarigicanĩire ũthoni akĩrothiĩ na mbura yuraĩ mũrinde makinyaĩ barĩa mũkami ũkainde mũnu mũtu gĩathĩ ya njenga maitũ athire tũikio na kĩano tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ ũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩrikaĩ baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha kazana agĩkaigĩrĩ wakĩrũnda mbandi ondorothuko rũnungaga rũreke-inĩ baba kundete igĩrĩ agambaga ta nduthi bahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arenga thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba akĩgũtha mũthuri gũtha rĩakĩũraga cira wacirwo babakĩo njera mĩaka ĩtandatũ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ azana
watigirwo gĩcagi kĩa ndoreka cia mũng'etho kũrĩa ũrua rũme wakegereire gĩca kampeni ya ũrua baba ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩakana njĩra baba witũ ũrũ atwarirwo thibitarĩ ate kwĩigua ĩkiuma ngo-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ haĩ ona ndarekirwo arĩkie kĩo kĩrĩohirwo Ngai ũrĩ bata nake nĩndamenyire atĩ nyũmba itirĩmanagĩra rĩrĩa babakuire kwagire njegera cia munĩko ingĩ nĩ mburũka njũru njũke moria njarie ũtanga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe manyũmba na mburati ciendirio kĩmungunyũ tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ mũndũ arĩ gũkuithithe no Ngai ũrĩ bata nake nĩndamenyire atĩ nyũmba itirĩmanagĩra rĩrĩa babakuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ mburũka njũru njũke mwaria njarie ũtanga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe manyũmba na mburati ciendirio kĩmungunyũ tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na kaĩ tũkĩrwo tumĩre bara twamaitũ Kibebe mathia utigetekera wanje ume gũkwata githanĩti macambĩki make nginya mamuthikĩrĩrie maigua ũrĩa aragia nĩgetha akĩmere maũndũ 1 2 3 wanje hai njaragia na bisi ya mazaria nĩ acinire tuta tene ona niĩ ngĩaria njĩragwo njaragia na bisi tiguo nyinaga tokena mũno gũtũcerera gũkũ asante sana no twende ũgeithie mũthikĩrĩria na ũkĩmere Facebook of course nĩ Wanja Asali TikTok kũguothe muthikĩrĩria nĩ ngetwo Wanja Asali nĩ nyuma kwa Inoro ũmũthĩ geithĩkai na ngũmũtiga na wega mũkenete njĩtagwo okay Facebook Twitter kũndũ guothe njĩtagwo tu Wanja Asali thank you so much ũguo na nĩ ndamũgeithia mũno inyuothe mũkũthikagĩrĩria thank you kaina kũ Saturday ngaina the Mark Hotel ĩni no njuke ũgoka mũke mũringi nĩkĩ baba iri mwana theka igua atĩrĩ nĩ agoka the Mark ona ni ndoi no ngugithia tuguthiaga tũrĩ baba nĩ mo haya twĩhĩtĩte karibu sana kwĩhĩta hone ũguo atĩrĩrĩ barauga nĩ MC wa Saturday nĩ gakwenda MC akonye kamũrĩtwo mbica handũ gakenete nĩ karekecwo wega kai na kũnogerera aya mũno yarĩ mũno gwera tũramuonire rĩ nginya ngoro nĩ yarĩ mũnogu rĩu nĩ mwatũinira wega twakena mwathie muthie wega na mukiagĩrĩrwo nĩ mahinda thank you so much asante thank you Dash Yes Joy, thank you. Thank you so much. Ni mundu wothe uma Facebook live Inoro FM ona mwana wa YouTube Inoro FM thank you muno. Mugithi uma mwega ni twathakaririo wiki. Karibuni sana. Twacima ni muthenya wa rucio. Thank you so much. Itago gitawa meno ni wa digital. Thank you so much. Basi tidutanga rucio no muthenya ni itago jo mwanya thira bye bye and bye bye for now. Tukacama naye guko Friday. Oh yeah. Narudi kule kwa nini? Thank you. Narudi show ni. Bye bye. Bye bye. Nani jitago Joy wa Jomo. Wewe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ.
President William Ruto kuga ndarĩ abitha oro wothe wa thirikari ekũgitĩra harĩ mahĩtia ma ngũkumio. Thirikari ya Kenya ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kwanjia gũthuthurio nĩ Amerika ĩgĩcukĩrwo mahĩtia ma kũnyitanĩra na itoi cia Al-Shabab, na kũrĩ mwena wa Gatũndũ maraiga matiramũkĩra kĩgĩna kĩa Inua Jamii ya ciringi 2,000 oro mweri. I have made it absolutely clear to the chair of the Anti-Corruption Commission, to the CEO of the Anti-Corruption Commission, that there will be no sacred cows and there will be no telephone call from anywhere below or above. So you need to know, the Americans want to know why you are working with Al-Shabaab. Why, when you are in Mandera, you met 3 leaders of the Al-Shabaab militia at night to discuss business with them. They want to know why. Taswira yetu ni vipi tutaweza kuwa sikio kwa vijana wetu. Shida moja kubwa sana vijana wanalia ni kwamba wao hawasikizwi. Ithuĩ mũbango wa Inua Jamii tũratuĩka ndĩmweherie na ndinona mbia tondũ mbia nĩ iroimire cia mweri wa 6 na 7 hatirĩ kĩndũ ndĩronire. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni imetha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte gũtirĩ abitha oro wothe wa thirikari, mũteti kana mũtongoria ũkũgitĩrwo nĩ thirikari yake maũndũ-inĩ megiĩ ngũkumio. President oigĩte mũtugo wa ateti wa kũhũra thimũ ofici-inĩ cia maobitha nene nĩguo kũhatũrwo thitango-inĩ cia ngũkumio nĩ mũkinyu mũthia. Orĩtie kamĩtĩ ya kũhũrana na ndamathi ya ungumania bũrũri-inĩ EACC kũruta wĩra wayo hatarĩ guoya na kwenderera mwena oro wothe wa kĩũteti. Akinyĩrĩirie kuga nĩ nginya abitha othe ofici-inĩ cia mũingĩ maigĩrĩrĩke na kũramata indo cia mũingĩ hatarĩ gũcikorokera. I do expect that agencies charged with making sure that there is accountability at all levels of government take up their role as efficiently, as effectively, with accountability as the law and the constitution mandates them. EACC must take up their role. I have made it absolutely clear to the chair of the Anti-Corruption Commission, to the CEO of the Anti-Corruption Commission, that there will be no sacred cows and there will be no telephone call from anywhere below or above to stop anybody from being prosecuted for matters corruption. Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria wa bũrũri oigĩte thirikari yake nĩ ĩhotete gũthukĩra thirikari cia matũra mbeca ciothe cia mwaka mũthiru wa kĩgĩna ahithũrĩtie kuma mwaka-inĩ wa 2013. Thirikari cia matũra nĩ ciamũkĩrĩte mũigana wa ciringi tiririoni 4 iria ihũthĩkĩte harĩ tabarĩra cia ũkũria. Kwaragia kĩhingũra kĩgomano gĩa thirikari cia matũra kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay. It is a stronger foundation for counties to deliver, develop and transform people's lives. Ladies and gentlemen, despite operating within a tight fiscal space, the government has honored its commitment to timely disbursements, clearing all balances owed to counties for the just ended financial year. This ensures that counties have the fiscal capacity, institutional infrastructure and human resources necessary to deliver on their expanded mandates effectively. Again, to report that yesterday, the 12th, the National Treasury released resources for July this year as part of the commitment that we had made to our counties. Thirikari ya Amerika nĩ thugundĩte mũbango ũrĩa ũkũhũthĩka gũthuthuria thirikari ya Kenya harĩ mahĩtia marĩa ĩracukĩrwo ma kũrutithania wĩra na itoi cia Al-Shabab. Oho ningĩ Kenya no ĩtanyĩtwo gũthuthuria wagĩrĩru wayo wa gũthiĩ na mbere gũtuĩka mũthiriti wa Amerika maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri na birigiceni cia kĩmbirarũ. Senator James Rich nĩ arĩkĩtie gũtamania mendekithia ma ũthuthuria ũcio, mĩhang'o ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtabanio nĩ mbirarũ cia Amerika.
wona mendekithia macio mahĩtũkio nĩ masenators bunge-inĩ ya bũrũri ũcio. Ministry ya mbirarũ kĩgĩna na rũhonge rwa ũgacerũ igũkorwo na andũ 90 gũtabania ũthuthuria ũcio. Nayo riboti ya honge icio ĩkaneanwo kũrĩ bunge ya Congress rungu rwa andũ kũigana rĩa 40. Mũnini wa kerĩ wa president Rigathi wa Gachagua oigĩte nĩaheanĩte kũruta wĩra kũrĩ kamĩtĩ ya bunge ya Senate kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika ĩgiĩ ũrĩa thirikari ya Kenya ĩkoretwo na thiritũ na njĩra ya hitho na ito icio cia Al-Shabaab. So you need to know, the Americans want to know why you are working with Al-Shabaab. Why, when you are in Mandera, you met 3 leaders of the Al-Shabaab militia at night to discuss business with them. They want to know why. They also want to know why you have removed the requirement for vetting of non-Kenyans before they are given IDs. The Americans are concerned that suspected terrorists will be registered as Kenyans and they will find their way to America and the rest of the world. Right, rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ mbĩtĩka cia CHAN kũrĩa kĩama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩkĩo CAF nĩ kĩhũrĩte Kenya faini ya ciringi mirioni 6.5 kũrũmĩrĩra mahĩtia ma kĩũgitĩri marĩa monekire mũthĩ wa kiumia hĩndĩ ya mbĩtĩka gatagatĩ-inĩ ga timu ya Harambee Stars na imwana cia Atlas Lions cia Morocco kĩwanja-inĩ gĩa Kasarani. Kĩama kĩu kĩorotete Kenya nĩ gwĩtĩkĩria macambĩki matarĩ na tigiti kũingĩra kĩwanja-inĩ kĩu thutha wao gũtoria maobitha a borithi na kũingĩra kĩwanja-inĩ kĩa hinya. Hamwe na ũguo CAF yugĩte Kenya ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũimwo mweke wa gũthiĩ na mbere gũthagania ngucanio icio iria citigaire wona macambĩki maga gũcenjia mĩgendere yao. Mũthenya wa kiumia gĩũkĩte nĩguo Kenya ĩgathaka ngucanio ya mũthia ya makundi na timu kana imwana cia Chipolopolo kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Zambia, kũrĩa no macambĩki 27,000 makaingĩra kĩwanja-inĩ kĩu gĩa Kasarani. Na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba nĩ athaithĩte macambĩki arĩa matarĩ na tigiti makerorera mbĩtĩka ĩyo marĩ oro mĩciĩ-inĩ kwao. From a security perspective, we'd like to beg all Kenyans to really avoid going to the stadium unless you have a ticket. It is going to reflect badly on us. It is going to give us security problems. If the capacity of the stadium is exited, you can easily have a massive disaster and a security challenge for all of us. I want to request Kenyans, for the sake of our team, and if we all want Harambee Stars to reach finals, let us respect the regulations that CAF has put in place, and even the penalties they have given us to play 60% of the capacity. Let's just abide by it, and let's buy the tickets the way it is required. It is important for us to do so. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ CHAN nĩ atĩ namba ya arutwo arĩa mekũingĩra yunivasĩtĩ mweri-inĩ ũkĩte wa kenda nĩ ĩtanyĩtwo kuongerereka na gĩcunjĩ kĩa 30%. Abitha ministry-inĩ ya gĩthomo kĩa igũrũ Caroline Hunja oigĩte namba ĩyo ĩkuongerereka kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa kũnyihia marĩhi ma bithi ma yunivasĩtĩ. Akĩaria kũrĩa mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru oigĩte mathukuru maingĩ ma yunivasĩtĩ rĩu nĩ mambĩtie kũhĩmbĩria mathomo ma ũthundũri na mitambo ya kĩrĩu. Kuma kũrĩa Naivasha, mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩthaganĩtio mwena wa Naivasha gĩa gũcirĩra mathomo ma ngathĩ ya igũrũ, mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya mathomo ma igũrũ Caroline Hunja augĩte kothi iria irahũthĩra mbeca nyingĩ nĩ ithũrimĩtwo werũ na marĩhi merũ ma bithi makarĩrwo, ũndũ ũrĩa matanyĩtio gũkorwo kĩgucĩrĩria arutwo aingĩ makĩria yunivasĩtĩ-inĩ. Now we have rolled out the new school fee structure, and that is supposed to bring in more funding, considering that we are attracting more students, especially in specialized fields. For example, engineering, we have increased the number of engineering students per class or per university. Anyiti itemi kuma yunivasĩtĩ-inĩ itiganĩte maugĩte mathomo kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu marĩa moĩkaine na gĩthũngũ ta artificial intelligence, marĩa marĩrĩirio na njĩra nene thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ nĩ megũtigĩrĩrwo nĩ magacĩra thĩinĩ wa macukuru ma yunivasĩtĩ. Good thing is that AI has the capacity of making some of these resources that are otherwise unavailable. You know, if you had to go to the libraries and get books and things like that, you have to go to the physical library where it is. But now with AI, a student in Turkana can be accessible to the exactly same books that are accessible to a student in London.
Right now, as we speak, I don't think we have enough AI literate personnel in the universities to take full advantage of this particular area. So we must build that capacity, and that capacity must be built by all of us, both from the Commission for University, but also at the university level. Capacity building mechanism must be put in place in the universities. And the main goal of the DAD is to support internationalization of higher education systems generally. And of course, the focus here from our office is to assist and to support the different programs with particular regard to Kenyan universities as well as to East African universities. Thĩinĩ wa macukuru ma university, arutwo merĩkanĩte gũkorwo matigiarĩte mathomo-inĩ maya, anyiti itemi aya magĩtĩkanĩria atĩ harĩ bata wa kambĩini ya kũmokĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ. Gĩkundi gĩa Sheria Mtaani na wokiri Shadrack Wambui nĩ mahandĩte cira igoti-inĩ magĩtetia mũnene wa borithi nĩ kũiyũkia rekondi ya mĩcara ya maobitha a borithi. Cira-inĩ wao marenda wĩigĩrĩrĩki ũcio ũcokio ũramati-inĩ wa kamĩtĩ ya ũtungata wa maobitha a borithi ta ũrĩa gatiba yendekithĩtie. Kũhĩtũkĩra wokiri Danstan Omari moigĩte kamĩtĩ ĩyo nĩyo ĩthukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa kũiga rekondi cia mĩcara, kwambatĩria maobitha a borithi ngathĩ, kũbutana wĩra hamwe na kũrũnga mĩgendere ya maobitha a borithi. Nĩ cira ũhandĩtwo ndũkũ nini thutha wa mbunge ya bũrũri gwatha mũnene wa borithi Douglas Kanja Kĩroco kũneana rekondi icio kũrĩ kamĩtĩ ya ũtungata wa mbũtũ ĩyo. We want you, especially the accounting officer, to hand over all the HR function, especially the payroll. You hand over, you don't give the commission the access, but you hand over. Muciĩ watu ginotana. Tũthiĩ Kajiado kũrĩa atongoria makanitha na mbeũ njĩthĩ kũrĩa Kajiado ya rũgongo nĩ mathaganĩtie mũcemanio wa gũcirĩra njĩra cia kũgacĩrithia thayũ. Mũcemanio ũcio ũkĩte rĩrĩ mbeũ njĩthĩ makoretwo makiumĩra hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia mĩbango na thirikari ĩno ya gatano, na hĩndĩ ya mũcemanio ũcio ũrĩa ũrekinyĩtwo nĩ maobitha wathani wa matũra maiguanĩire gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ na gũtuithania makaya marĩa makoretwo magĩtetia ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratumenyithia. Kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Rungai Kajiado ya rũgongo nĩkuo atongoria ngathĩ itiganĩte thirikari-inĩ, atongoria a kanitha hamwe na mbeũ njĩthĩ magĩte na gĩikaro na muoroto arĩ wa kwarĩra mĩtaratara ya kũiga thayũ mwena ũyũ. Mũnini wa kamishona Kajiado ya rũgongo Yusuf Mohamed ni umwe wa arĩa mararĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Pamoja na ofisi yetu kuweza kufikiria na kuona wadau gani tunaweza kuita na tunaweza kuungana na washikadau wote ili tuweze kuja na mikakati ya amani katika eneo la Kajiado North, na pengine tuwe ni Kajiado North ikuwe ni sub-county ambayo watu wanaweza kuiga Kenya nzima katika kuangazia amani. Nĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ gũkũrĩkanĩte atĩ thĩna mũnene ũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo marĩ naguo arĩ wa kwaga gũthikĩrĩrio, ndeto ĩrĩa irehaga kwaga kũiguana gatagatĩ-inĩ kao na atongoria. Taswira yetu ni vipi tutaweza kuwa sikio kwa vijana wetu. Shida moja kubwa sana vijana wanalia ni kwamba wao hawasikizwi, na sisi pamoja na wafanyikazi wa umma wenzetu katika Kajiado North Sub County wote kutoka serikali kuu na kutoka serikali ya county tumeamua na tumejitolea kwamba sisi tutakuwa sikio la kusikiza vijana. Kwa kweli vijana sisi wenyewe tumetaka wazazi watusikize, tumetaka watu wa dini watusikize, tumetaka serikali tusikize, lakini mostly inafika mahali inakuwa ni kama sisi wenyewe hatuna kitu ya kuambia. Kama hatuna kitu ya kuambia na tunaambiwa sisi ndio kesho na kesho tunaona ishafika, basi tutasema lini? I think that it's a good opportunity now to work with the government in a recognizable manner to call a spade for a spade. If there's any allegation that you have as a government official, please give us the truth, because we just want the truth. Thutha wa mĩario ĩno, atongoria a kanitha nĩ meranĩire kũhunjia thayũ, ũrũmwe o hamwe na ũiguano, ta ũrĩa mũthikabu Daniel Kwesi aratarĩria. And we are ready to go round and have convene meetings for dialogue between the government, between our youths, between our parents, and between even our professionals. Everybody included. We want
everybody to come on board, and we are ready to do that work of convening all stakeholders, all the organizations that are working for peace in our country, Kenya, that we can gather together and deal the matters national healing, peace and reconciliation in our country, Kenya. Maya mothe ari mehaririria ma muthi wa gukungwira muthi wa thayo uria uririkanagwo mweri-ini twerekeire wa kenda. Ngiribotera Inoro FM kuma Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kiari. Tuingire Kiambu kuria gikundi kimwe kia akuru mwena wa Kimunyu kuria Gatundu ya muhuro kiugite gitinamukira mbeca cia Inua Jamii iria maheagwo ciringi 2,000 oro mweri-ini. Thirikari moigite makoretwo makiamukira mbeca cio hatari mihinga, indi maracokire kwamukira ndumiriri makimenyithio ni mathengetio mubango-ini ucio. Maroiga ni meriga kwiyandikithia weru toria mathitwo ni thirikari, indi riu matiamukirite mbeca cia mweri wa gatandatu na mweri muthiru wa mugwanja. Amaretwo ajitagwo Peter Mbogu akahura ndi wa Gatundu South Kimunyu sublocation. Ithuĩ mũbango wa Inua Jamii ndiratuĩka ndĩmweherie na ndinona mbia tondu mbia nĩ iroimire cia mweri wa ĩtandatũ na mũgwanja, hatirĩ kĩndũ ndĩronire. Ndarora message ĩrĩa ndũmagĩrwo nderirwo nimeondolewa kwa hiyo mpango wa Inua Jamii. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ mbia ciakwa ciagĩthiĩ nao na no ũcio ũragĩciria? Nĩ njĩtagwo Sera Nyambura Ng'ang'a kuma Kimunyu, na niĩ mbeca ciakwa ndicionete icio cia kũrũ, na ndambĩrĩirie kuona mwaka ona hĩndĩ ya Uhuru, mĩaka ĩyo yothe kuma rĩrĩa ciambĩrĩirie, niĩ nĩ ndũire njoete na rĩu ihinda rĩrĩ ndirakĩmenya ciagĩte nĩkĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Paulina Njambi wa Njũgũna, na nĩ ndoirwo rĩoyano rĩrĩ rĩa kerĩ, na nĩ ndũrĩte ndĩte mbeca icio cia kũrũ, no rĩu ihinda rĩrĩ ndinona message ĩyo, ngaigua atĩ ndathiĩ kũũria nderwo atĩ nĩ ndĩreheririo marĩtwa-inĩ macio. Nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩ mbeca icio nĩgetha ndĩciage? Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tutirihire kuria Nyandarua kuria mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ iyo ni mathingatĩtwo mathie na mbere gutetera ihoto ciao na gwikia mugambo wao kuri thirikari. Atongoria gĩcigo-inĩ kĩu moigĩte mbeũ njĩthĩ mangĩnyitana marĩ na ũhoti wa kurehe mogarũrũku harĩ mwathanĩre wa bũrũri Toria Simon Ngure aratumenyithia. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte kũrĩ ayuthi hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa mbeũ njĩthĩ thĩ yothe. Ayuthi makĩũrio gũthiĩ na mbere kũhũranĩra kĩhoto kuona bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ makĩria ma kĩwonjoria. Tagwo Jenny Njeri wa Maingĩ, nĩ ithuĩ bũrũri ũyũ wĩhokete kũrũĩrĩra na gũkombora bũrũri witũ makĩria mũno mahinda-inĩ maya marĩa bũrũri witũ ũgũmĩirwo nĩ maũritũ maingĩ. Ndĩmere nĩ ndĩramatĩĩa mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa merutagĩra harĩ ũkũria wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Elizabeth Wanjikũ nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa marĩ na mawatho wodi-inĩ ya Kaimbaga orĩtie thirikari kũhũraga njeki mbeũ njĩthĩ kuona kwa ihinda iraya nĩ mariganĩire ona thengia aingĩ ao gũkorwo mathomete makĩria. Ndigwĩciria harĩ ũndũ mũnene wa gũkũngũĩra nĩ tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ twariganĩire, nĩ twagire gwĩtagwo metha-inĩ ya mĩeke, nĩ twagire gwĩtagwo kurekagwo tukorwo na thauti itũ ya kuga turenda ũũ na tutikwenda ũngĩ. Na tirĩra makiugaga atĩ tũtirĩ athomu. Aciari aitũ nĩ meimire, nĩ marĩmire mabuti, makĩendia mĩgũnda, makĩendia ng'ombe na mbũri na iria matũthomithie. Ndigiri ciĩ nyũmba, diploma ciĩ nyũmba, technical courses ayuthi menacio nyingĩ mũno. Tugakĩrigwo atĩrĩrĩ, tũgũkĩrora nakũ angĩkorwo andũ arĩa tũrehoka matũtare matiratũtara. Ona gũkĩrĩ ũguo mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũiga thayũ nginyagia hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 rĩrĩa magaikia atongoria kabirũ-inĩ na oho makorio kũnyitanĩra nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere wa bũrũri. Nyitane twĩrutanĩrie nĩ ũndũ waku ta mũndũ kĩũmbe na ũthii wa na mbere waku o hau tutikariganirwo uthii wa mbere wa na mbere wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ maige thayũ, matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti ũru gũthũkangia indo cia andũ, maige thayũ nginya 2027 rĩrĩa tukaigĩrĩra ateti othe kabirũ, arĩa magacoka macoke kũringana na wĩra ũrĩa marutĩte, arĩa magakorwo magĩrĩire magekĩrwo hĩndĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.